Itharĩkĩra rĩrĩ rĩũkĩte ciumia igĩrĩ tu thutha wa itoi cia Al-Shabab gũtabania itharĩkĩra rĩngĩ kambĩ-inĩ ya mbirarũ cia maĩ-inĩ mwena wa Manda, na itharĩkĩra rĩrĩ rĩongereire hahũngoro-inĩ cia aikari a Lamu makĩria itũũra-inĩ rĩa Pandanguo na icagi iria ingĩ cia wondi ya Witu. Andũ nĩ mambĩrĩirie gũthama taũni-inĩ ya Witu magĩthara mĩoyo yao, amwe makiuga atĩ ona matiũĩ kũrĩa marathiĩ tondũ na gũtirĩ ngari cikinyaga mĩena ĩno nĩ gũthũka gwa barabara. Usingizi hautakuja, manake lazima niwache nyumba niende nilale kwa vituka, sababu inahofia usalama ya maisha yangu kukutwa kwa nyumba nikiwa nalala. Mpaka sasa hivi hatujapata habari kamili kuhusu ndugu zetu, kuna madada zetu wako hali zao zinaendelea namna gani kuhusu usalama wao mpaka sasa. Gĩcagi gĩa Pandanguo gĩkoragwo thĩinĩ wa mũtitũ wa Boni ũrĩa wĩragwo nĩ kuo itoi cia Al-Shabab ciĩhithaga. Maabitha borithi maroiga atĩ itoi 50 cia gĩkundi kĩa Al-Shabab iraingĩrire gĩcagi-inĩ gĩkĩ na cirambĩrĩria kũrathũkĩria andũ mĩcinga. Kũrekwĩrwo atĩ itanya rĩrarĩ matharĩkĩre kambĩ ya maabitha GSU na mathũkangie mĩtambo ya ũkinyanĩria. Borithi maramenyire mũbango wa itoi ici o gatene na maraũthatia. Ũgitĩri nĩ ũrĩkĩtie gũcoka itũũra-inĩ rĩrĩ na birigiceni ya gwethana na itoi ĩkambĩkwo. Gũtirĩ mũndũ ũraguraririo kana aroragwo itharĩkĩra-inĩ rĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.